Ta imagine kwanyu kwina mathiko mukauga ni muguthie guthikanagia thayo no macungiriro muico mukauma na iondo cia mucie. Tathikiriria wiiguire. Mutumia uyu urona mutumia uyu ena ciana ithatu no cia mwana umwe wake ni arikitie kuhuruka. Riria mathire mathiko kumagaria mundu umwe wa family yao, mutumia uyu ni athire na ciana ciake toria gwe kawaida no ria kwe mutugo kuri andu aingi gicigo-ini giki kia Mount Kenya ati mundu angikua muthiaga inyuothe na family yanyu. Mutumia uyu ni athire na ciana ciake na magithie ota kawaida no magithie muthenya umwe mbere. Mathi muthenya umwe mbere ni makirarire na ciana ciake cigikirara kwa mamawe. Ciarara kwa mamawe ni okirire thaa thita cia utuku na agithie kwenja ciana cia mutumia uyu njuiri undu umwe na ndwara. Mutumia uyu ndamenyire ati ciana ciake ni ciarengirwo ndwara marikia guthikana. Amenyire ciana ici ni ciarengwo ndwara magicoka guku mwena wa Nairobi. Mundu uria werire mutumia uyu ati ni marengetwo ndwara ni kairetu gake karia kararikirie gututiga. Tathikiriria wiiguire. Wakinya thaa thita cia utuku, mamawe wa mwana wa mutumia uyu ni athire rumu iria ciana ciari na agithie kwi kana ka mutumia uyu, kana ga kairetu. Athie ni ambiririe gukarenga ndwara. Bahati njaga kairetu gaka akiambia kweigua na gakimuria anko niki gigutuma unenge ndwara na ndikwirite unenge. Anko ni amweria wereke ngurenge tondu ndwara ciaku ni nene. Kairetu gagitikira gakirengwo ndwara. Arekia he kairetu kau agithie he kairetu kangi ka mwari wa mutumia uyu. Agithie nako agikarenga njuiri na agikera mutikauge ningumugurira kindu kiega rucini rungi rwakia. Kia rucini ruu muthuri uyu ndarikirie kuhingia kiraniro kiria eraniire ciana ici na gutire kindu amagurire. Ndeto nditikiri hau. Riria mutumia uyu amenyire ciana ciake ni ciarengwo ndwara na njuiri, ni ahuriire brother yake thimu no ria ni bishofu wa kanitha umwe kuria mwena wa Murang'a na akimuria niki gigutuma unengere ciana ndwara. Muhunjia uyu athire na mbere na akimwira ati ni ndiramarengire ndwara tondu marari na ndwara nene muno. Mutumia akimuria we uramurengire ndwara thaa cigana na ithuĩ turarigirie kuu na turatigirira ciana ni ciathie gukoma. Muthuri uyu ni arigirwo ria gwitetera na agikira. Ni mwaka umwe muthiru riu kuma ciana cia mutumia uyu cikorwo cikirengwo ndwara. No mwaka wathira kiundu kiria kiramakirie mutumia uyu ni ati mwana wake wa muiretu umwe wao aria warengirwo ndwara ni arambiriirie kuonania maundu ma kumakania. Tondu mwana uyu arambirie kuga ati hau nja ha broti yao ni marakorwo makiona kindu kiria gigwitwo ithanduku na rikomete mundu wina thuti. Kairetu gaka ni karathire na gakera mamu wao uria karona maundu kuria nja na mamu wao athie kurora ndarona mundu ucio ukomete na ithanduku. Mamu wao ni athire na mbere na kuhoya na kuga maroho maria magomeire family yo makorwo magithira. Mutumia uyu kiria kiokire meciria-ini make eciririe noko broti iria turaikara nokorwo nio ina maundu maya. Mutumia uyu akioya mbegega ciake na agithama. No riria athamire athie broti yo iria kairetu kambiriirie gwitagwo ni manyoka undu umwe na kuona mundu uria waturaga hau murango-ini ekirite nguo cia graduation. Kairetu gaka ni gathire na mbere na kwira mamu wao uria karona mundu no uria karaitwo. Ta imagine kairetu ka miaka 9 gagiitwo gakambia kumia muhuyu wa thakame manioro undu umwe na kanua. Uguo niguo gwathire kairetu gaka kiambagia kuruta muhuyu o ndagika iria mundu uyu aragaita na ni mundu uria kukarona no mamu wao ndarana ni mundu muthemba uriku no ni arona mwana ni araitwo. Mutumia uyu ni athire na mbere na kuhoera kairetu gaka na akira andu a wendi mwega mathie na mbere na kumuhoera.
Ta thikĩrĩria harĩa ũhoro ũkirĩire. Kairĩtu gaka o gagĩitagwo nĩ kambĩrĩirie kuona nyoka na manyau matũraga mokaga mũciĩ wake na gakerwo nĩko karendwo tondũ nĩko kagirĩtie magongona makorwo makĩrĩka. Kairĩtu gaka nĩ gathire na mbere na kwĩra mamu wao na mamu wao agathiĩ na mbere na kũmũhoera. Rĩrĩa kairĩtu gaka nĩ karakinyire handũ karakorwo gakĩaga thakame na mũico mamu wao aratũraga agathiũrũkagia mathibitarĩ ngũrani Kenyatta, Mbagathi na thibitarĩ cia Gĩkũyũ na kairĩtu gaka gationeke mũrimũ no ende nĩ thakame yako ĩrakorwo ĩgĩthira ona gekĩrwo thibitarĩ gekĩrwo thakame ndĩrakorwo ĩkĩmenyeka kũrĩa karathiĩ. Kũhĩtia mũno mũirĩtu ũyũ nĩ aitĩirwo nginya ndagĩtarĩ hau na ndagĩtarĩ wa Kenyatta akĩmaka mũno nĩ kuona atĩ mũirĩtu nĩ araitwo na kĩndũ kĩrĩa kĩramũita matirakorwo makĩona na thakame mamwĩkĩra marakora nginya ĩrĩa harĩa cuba-inĩ ĩrĩa ĩgũbatiĩ kũingĩra mũirĩtu ũyũ thakame ĩyo wondi ĩyo gũtirĩ. Ndagĩtarĩ nĩ amakire mũno na akĩambia kũmĩrĩria mũtumia ũyũ na akĩmwĩra nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũrĩa ũhonanagia na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. Mũtumia ũyũ ndakuire ngoro no athire na mbere na kũhoyagĩra kairĩtu agatwaraga thibitarĩ nĩgetha gakĩamũkĩre motungata ngũrani. Nĩ kũrakinyire handũ kairĩtu gaka karambia kũimba nda na kwethwo mũrimũ ũrĩkũ ũratũma kairĩtu gaka kaimbe nda ũndũ ũmwe na kwaga thakame, mũrimũ ũcio ndũrakorwo ũkĩoneka. Nĩ kũrakinyire handũ kairĩtu gaka karakorwo gakĩhurũka. Kairĩtu gaka karĩkia kũhurũka, mũirĩtu ũrĩa nyingĩ warengirwo njuĩrĩ nake arambia kũnyitwo nĩ maũndũ. Kairĩtu gaka karengirwo njuĩrĩ nako karambia nyingĩ kũgũaga ũndũ ũrĩa mamu wao atarawonaga na hau kabere. Kairĩtu gaka kambia kũgũaga nĩ karakinyaga handũ gakahana ta kanyitwo nĩ gathitima rũracũngĩrĩirie cũe agatware thibitarĩ arore nĩkĩ kĩũru na mwana ũyũ. No amũtwara thibitarĩ mandagĩtarĩ gũtirĩ mũrimũ no ũmwe marakorwo makĩona. Ndeto ndĩkĩrĩ hau, kamũira kairĩtu gaka kangĩ kahurũkĩte, kairĩtu gaka kambia kũnyitwo nĩ gathitima nĩ gakinyaga handũ gakoya kahiũ na kauga ũyũ nĩwe ndĩrenda. Rĩu kairĩtu karĩa karengirwo ndwara kangĩ karengirwo njuĩrĩ gakoya kahiũ kauga ũyũ nĩwe ndĩrenda na ũyũ nĩguo ũtũmĩte magongona matikarutĩke ma mũthia nĩgetha ngorwo ngĩambatĩrio ngathĩ. Mamu wao arĩ na kahinda karitũma gakũnyita kairĩtu gaka karemaga nginya arũme ana nĩgetha kagerie kũruta kangĩ magongona nĩgetha gatuĩke ga kũhurũka. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno gĩa kũria ahoi Ngai mekũ nĩgetha matuĩke ma kũhoera bamĩrĩ ĩno. Na rĩrĩa kairĩtu gaka kararĩkirie kũhurũka, kamwana kao nako karambĩrĩria kũnyitwo nĩ maũndũ, ũndũ ũrĩa nginya thukuru gatwarĩra mwarimũ mabuku matimenyekaga kũrĩa mathiaga na kana gaka gatuĩka ga kũrigagia kĩrathi. Ta imagine mwana atwarĩire mwarimũ mabuku, mwarimũ akamake no agĩthiĩ kũnengera mwana ndaramenya ibuku kũu rĩrĩ, no mũthenya ũyũ ũngĩ mwarimũ agacemania na ibuku metha igũrũ rĩake. Ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie nginya kana gaka gatuĩka ga kũingatwo thukuru tondũ matiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ mwana ũyũ. Mũtumia ũyũ arĩkia kũhurũkia kana gake aranyibĩrĩirie nake gũturwo nĩ nyondo, ũndũ ũrĩa nyingĩ arathire thibitarĩ arakora atĩ nĩ mũrimũ wa cancer. Ta thikĩrĩria wĩiguĩre rũgano rũrũ rwa kĩriga rũrĩa rũgũmĩire bamĩrĩ ĩno igũrũ rĩgiĩ mama wao ũrĩa nĩ bishofu wa kanitha ũmwe gũkũ ũrĩa mwena wa Mũrang'a kwenja mwana njuĩrĩ na ũndũ ũmwe na ndwara na macũngĩrĩro bamĩrĩ ĩno ĩgatuĩka ya gũte muoyo wa mwana ũmwe na aya angĩ makagũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtaramenyekana nĩ mĩrimũ yakũ. Ta imagine ũkĩrĩte kĩroko wĩna njuĩrĩ ũgakora ndũrĩ na njuĩrĩ. Thikĩrĩria wĩhingũre rũgano rwa kwahũra nda rwĩgiĩ maũndũ marĩa twĩiguagĩra gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na mangĩ tũkaigua tarĩ ng'ano cia abunwasi, no ende tiguo rũrũ nĩ rũgano rwa ma
rwa mutumia utete mwana wake na njira ya kiriga na njira ya marho magwikirio ni brother yake nigetha egwatire utonga wa guku thi wa muhuro uyu wa riua.